Ene. Rĩu rĩ Ĩĩ. Chacha rĩ. Chacha. Yes. Nĩ mũndũ wĩtagwo Chacha. Ĩĩ. Ehe. Gakoragwo kananĩtio Chacha nĩ kamani ka nduthi. Ĩĩ. Nĩ konetie aciari hathara. Na mũhĩrĩga ũkona ũhoro ũcio nĩguo gũcoka kũrigia na kĩ naguo. Ĩĩ. Yes. Ehe. You see Chacha rĩ, kwao gĩcagi rĩ, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo function. Yes. Na nĩ kũrĩ rĩu makuco marĩa ma Kanairo. Ĩĩ. Metagĩra rĩu function ĩrĩa main yambe ĩke atĩa? Yambe happen. Ĩ happen. Ĩĩ. Nĩgetha gwathiĩ andũ a maucũ rĩ, gũcomorwo mĩcinga. Ĩĩ nĩ kũrĩ andũ main event ĩgĩthiĩ na mbere rĩ. Yes. Ona matikoragwo na rũu. Yes. Makoragwo metereire the event after. Yes. Ĩĩ. Na actually rĩ, event ya after nĩyo ĩigaga. Wona o gatutuha. Gatutu ge bomu. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Marakĩrĩ rĩu ũguo. Ĩĩ. Kwĩna event kwao. Yakĩrĩka rĩ. Ĩĩ. Gĩtigĩ nĩ anjĩ. Uncle Jerry ameenda. Na nĩ ekaga nĩ gũthiĩ ũcio nake nĩ agathagĩra andũ Na ũru. kuanga mtiaji mbaya. Kuanga mtiaji. Etuire gũkũ tarĩ we guka. Manje na kuanga na za ovyo mbaya. Tatu hawezi jinaiza hapa. Ukipiga tu toto moja ni kanderere. Acha inue. Do hivi. Chilebu ingi hapo kwa ndai. Kuja na ile debe yetu. Ĩĩ. Ehe. Wanaigua andũ anini metia debe. Ĩĩ. Ti irebe. Ehe. Nĩ rwĩ Nĩ rwĩmbo. nĩ rwĩmbo. Ĩĩ. Maroka rĩu na kamũthiki kao. Nĩ thikũ ici kwĩ nyamũ cio ciĩtagwo party box. Ĩĩ. Yes. Ehe. And the popular one is JBL. Ĩĩ. Yes. Ehe. Cio cikoragwo ta kangĩ gakoragwo na kĩruci. Ĩĩ. Baby top. Ehe. Yes. Ĩĩ. Wona rĩu gekĩrwo mwaki nĩ kanina mathaa ta 20. Ehe. Gategũcanjwo na nĩ gakunagia wega. Na nĩ gathondekaga after party. Nĩ karũragia tondũ nĩwamenya kau mwĩselectagĩra rwĩmbo na kĩrĩa na bluetooth. Yes. Ĩĩ, wena bado ciaku ciarenga rĩ. Yes. Ũkeherio DJ. Ũkeherio DJ-inĩ hagoka mũndũ ũrĩa ũhũnĩtie mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa na awari. Haba andũ a awari ithaa rĩa rũa ũkaigua bunda itabĩrĩnĩrĩ nĩyo cina ene acio makeherio hagoka ndĩirĩ. Yes. Ndĩirĩ nako gathiaga ta gĩtheri. Wa ndĩirĩ agateng'erio. Ndĩirĩ waingĩra YouTube rĩ. Ndĩirĩ kenda ũtinde Facebook. Waingĩra saiti nditũ nĩ gakaragia. Kaigua ũthakĩte nyĩmbo igĩrĩ inya gakwĩra dear customer, your daily bundle is below 2 MB. Ũkamenya we nawe nĩ wathengio riri-inĩ. Yes. Hayo ũka rĩu kĩmonda kĩrĩa gĩthiaga option ya go monthly. Aria itome keve ndũ twanyire ke ndĩmũhorere ke. Ndĩmũhorere rwĩmbo. Ĩĩ. Kajia ka party box kau mararĩ nako rĩ. Ndwĩ rĩu mwene no mũhaka akĩrũrie. Ĩĩ. Ndwĩ andũ nĩ kagegagia andũ mũno rũgongo. Mũno. Ona to rũgongo. No everywhere. Nginya wagũkia matawa. Ĩĩ. Ndwĩ one kena mwaki wako na nĩ kararumia akahũnia rwĩmbo gĩcagi kĩgima. Mũndũ akwanja agacoka akona gatirĩ na mwaki gatambĩirio. Yes. It's portable. Na karoya bluetooth ona andũ nĩ magegaga kuona nginya thimũ yake nĩ karoya. Uga mani ndeke inyitithanie yakwa kidogo mani. Nyone kana no koe mũteki. Nĩ karoya mũopo. Na mũ Phoenix. Ero batari. Nĩ bluetooth wenyitithania. Ĩĩ. Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gekuoya. Tigũkĩhura rwĩmbo andũ ki nĩkĩo kau. Iguoya karakunia. Ngai ĩ. Gekagĩrĩrwo mũkwaku. Kero tiga gũcagi nayo ndige mũkwa gekĩragwo. Wakwĩire umagare. Kwa wakwa mĩire akanderendu. Ĩĩ. Rĩu maũrangĩte rwĩmbo rĩ, mwene korĩ ndwĩ no mwaka akĩmaganĩre. Ĩĩ. Rĩu mũjeci Ĩĩ. ĩkucu nĩ wega ũgagĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Tũcanũrage maũndũ maya. Gaka thaa ici rĩ ũguo rĩ Ĩĩ. nĩ ka mũhĩrĩga ũrĩkũ? Gaka rĩ Ĩĩ. rĩ mũndũ ciana ciaragia gĩkũyũ. Reke ndĩmwĩre gaka. Gaka ti iria cikoragwo atĩ cia kĩrĩa Ĩĩ. cia ma chip chip. Ĩĩ. Icio ciĩna goro mũnene. Ici cigoragwo actually you don't even ndũngĩ you know ndũngĩ kakorerera atĩ na gũkũ ũguo River Road. Ĩno rĩ no ũthire sides of Tom Mboya kwambata that's areas ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Ario na gĩthongo nĩ tũkũigua. Yani ndĩrauga atĩrĩrĩ it's a unique thing. Na by the way ekoragwo ĩno speaker ekoragwo ĩ waterproof. Ũnĩ kuga atĩa kuhusu nĩguo arauga aka ona rĩrĩa tũreka we are going to like La Costa, tukienda La Costa hivi etire atĩ kĩrĩa kũingĩria kĩrĩa ya mawaba ate mbamba ndĩrauga atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo ĩngĩikara ũguo you hear the rain kwanjia rĩ kĩrĩa the bura thing. Oh kurĩrwo ũngĩanjia the bura thing ndĩngĩmĩ affect ũnũra get ũrauga gatitonyagia maĩ kĩndũ like that, like that. You get the gist. You get it. Reke magege reke rĩu mahingũrĩrwo kwanja mĩcinga ya Kanairo. Akora mawani yakwa na gatienda kũmakia na maĩ kĩriko kareharũrũkia anyoroku ũgarũtanyua maguta ma ndai. Aigua kanyamũ kũnyoroka man kuzo wa kamũcinga karakinyia kĩ etire na goro nĩ just 9500 per bottle. Ngai jau andũranyua jau. Maku darling. Chachari back to the character ri iragacika muno kararigara nĩ kerirwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩtingeragia kĩ maĩ. Mokasi ni wake rĩu ekũtoo nĩ agĩchũngire rĩ arauga atĩrĩrĩ nako rĩu karorie na information ĩrĩa gekũhetwo kũrĩ aya mo aya moka amwĩra gaka ndĩramwĩra Jess gaka kanyamũ ona ĩrĩa ya Nuhu ĩngiura gaka gatirĩ ũndũ gatambũraga kainagĩra rungu rwa kĩ rwa maĩ kainagĩra ndaota ũreci atĩ ndiene nĩkĩ nĩ kũmũcheza rĩu Jess aranjia kũmwĩra atĩ maya nionaga nĩ ũtũkuaga o bĩbĩ mũno ona rũtarĩ hakiri. Chachali Chaitania na mwira prove your point. Amonie nĩma nĩ waterproof. Yoria maĩ kĩraĩ mwĩtĩkie ũrĩa ndĩrauga karaihũria ni nĩ arebi karehe aramwĩra aca chacha we nĩwe wauga kanyamũ gatingĩragia kĩ maĩ kua wĩ woike ndũkarehe karĩ kĩ karĩ rũciũ karĩ rũciũ. Chacha araikia maĩ-inĩ rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere maraiguire rĩmwe nĩ yakagia matawa marahora. Chacha aramba gũkira zaiga ka makunda. Chacha ona tuma na ihenya Keto home ithuĩ twĩ sawa Ngai mũtige gũthiĩ Jecimani Ngai ĩ ona cukuru ndereba ĩtagacama Ngai we njigua atĩ thimũ cingĩingĩria wamba cikagio mũcere-inĩ gaka to ũikirie ngũnia rĩu rĩu nĩ atĩ atĩa Ngai ĩ Uzokira rũcinĩ rĩ akora kadelegation ndui chacha nake ndakiagĩte mawakiri marĩa marũgamaga nake rĩu kuso rĩ wĩna uso kidogo tũragoretio kwĩra ira no ũrakĩrĩ tuna akoretwo heigĩrĩra chacha rĩu ndi ũrĩa kũrathiangire kamũtambo gaka nĩtũkwendaga kũmenya twĩta jeci ĩno mabeste ma chacha ĩrĩ marĩa maturu ciangĩ nĩ marorire kamũtambo gaka rĩ for example tau tũngĩenda you know gũkambaĩ rĩ tũngĩcheza cigana Oh, kauguo ethakagĩra rere. If you're asking about the price of the party box, gokaga 165,000. Ati? Ah, Chacha hau anga ũhoro ũcio nĩ waneneha basu. Basu. Tũkuaga nĩ kĩndũ ngũ ithathatũ. Tumenye ũrĩa tũgũcheza narua. Nĩwona rĩu ithuĩ tũrĩ mũbango-inĩ wa ithathatũ wĩ igũrũ na 154. Nĩ bonathi. Rĩu Chacha ona kĩrĩa kĩte ndarĩ na mahĩtia. Mahĩtia na nĩ ũramwĩra atĩ kanyamũ gaka gatimanyuaga. Nĩaragĩkanyuithirie warai. Na karetĩkĩra kũmanyua. Reke tuge gatiĩ karacoka atĩ muoyo. Tũkageretie guo tauro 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 lakini o ngũri. Marakaigaga maĩ na tauro. Ũrona ũgotithia mwaki nĩ gegũcinwo. Rĩu Kuzo araugire atĩrĩrĩ, mi sitaki kujua, mi nataka tu spinje yangu vile ilikuwa. Mi sikuambia ati mrushe kwa ndoo. Niliwaambia ni water resistant. Kinyeshewa maji na mwaikanga. Nyi mnairusha kwa ndoo. Na wakiona nĩ ũrahĩtirie mani. Rĩu ndũnagĩtũthereria wega. Tona Jesse rasuggestĩte tũikũrũke rũĩ tũgaikie. Nĩ makundire. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kahurũku na tũnyamũ tũtikorwo repair nyingĩ. You know they have very many components. Rĩu marũgamanĩte ũguo. Bamĩrĩ icio. Rĩu nyina wa Chacha nĩwe ũrakua nake. Mwana ũcio nacũngĩrĩirie hathara ya mũthemba ũcio rĩ. Nĩ menyete atĩ nĩ kwĩhĩngĩcwo arahĩngĩcirwo nĩ mwene o kamũtambo karĩkũ? Mũtambo ũyũ. Mũtambo ũyũ. Koguo mwana ũyũ nĩ ngũhoya atige kũgiwo. Mwana ũcio ndekaga ũndũ aterĩtwo. Na nĩwona mwene nĩwe mũmwĩri. Nĩwe mũmwĩri atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka nĩ maĩ nĩ ciguanaga. Nĩwona rĩu sasa mũramũingĩria maũndũ atarĩ ho. Na mwana ũkume mũnini nĩ wa kũgeria maũndũ. Nĩ wa kũgeria maũndũ. Ti rĩmwe kana rĩ merĩ anahingũra rendio ya ithe. Nĩ mwana wanageria maũndũ. Nĩ mũkũrigana kwĩ atwarithie karagita gaka gabara gũkũ. Gakĩingĩra nduka kwa Waceira. Nĩarĩ kĩũndũ kĩu. Koguo tũmĩtambo ta tũtũ twenda tũkaigua handũ hatarĩ hakuhĩ nake. No rĩu nĩ inyuĩ mahĩtia kũmũtigĩra kanyamũ kau. Wagũikara thĩ macire maiguane. No Chacha rĩ. Chacha araugire atĩrĩrĩ, ndĩmũnjengire nduthi yakwa. Ngĩhũte mũno rĩ. Hũte ndarĩrei. Mũgĩthiĩ na mbere na mĩago. Thiĩ na mbere na mandũmbũrũ. Ũrakiuga gatiranyua maĩ nĩkĩ okorwo nĩ karanyua nawe. Mũndũ aragia ũrĩa kũrĩ. Inyuĩ mũtigatũrehere ũũ Nairobi gũkũ. Muonaga twĩ mabara mũno. Ona reke tũmenye ũguo nĩ gũtũhenia mũtũhenagia. Gatiranyua maĩ. Aya, Chacha na waba. Ile gathingiragia mawamba. Chacha nake is very experimental. No, there are people who are very experimental. Gũkũ na nginya rũgongo. Kũrĩ andũ mendaga o gũthoga gũthoga. Na kũgeria tũndũ. Yes. Za sita. The other Nyoro, the bigger one, is called who? James Nyoro. That one. Former governor. Dede is the younger one. Dede is of Mulanga. Is of Mulanga. The other Nyolo is of Kiambu. Yemo. He's of former Kiambu. And his doctor. His doctor. A very learned fellow. Yes. And the last time we saw him, he was saying, "No, but muniope. Muniope. I'm going through a lot. Muniope. I am going through a lot. Baba siwezi kusema. Lakini muniope. Kanisa muniope. I am passing through a lot." Alafu August kukashikana. Yes. August akaambiwa karushwa kwa tagi. Karushwa kwa tangi kidogo. Baada ya kusema Nyoro tano tena. Tano tena kana tano fresh. Fresh. Toici ciake cia gũtigĩrwo. Tondũ ũrĩa ũngĩ abaya nĩguo. Yes. Ũrĩa ũngĩ erwo wai. Alikimbia kimbi kimbi. Nyoro took over. Ndiĩ nĩkĩ kĩrandanga kagunde tũmaĩ. Ayo gũitwo nĩ mata. Iramenya nĩ gatuĩ karandanga. Nĩ mũcere ngũrũmĩtio nĩ mũthoni. Nĩ gathanda ka mũcere nako nĩ karĩ misbehavior. Yes. Nĩ gathingaga njĩra ya rĩera. Rĩu Nyoro after his bid to become governor, bagũthurwo na ũingĩ wa kura hit a brick wall. He is back again. Yes. Mena gĩkundi mena kĩoi. Marendekithia rĩu Kiambu rĩ. Nĩ nene mũno. Yes. Wakiangalia hiyo county makora nyamũ ĩno ĩngiunanwo rĩ. Ĩgaywo. Yes. Ĩtuĩke county ici ithatũ. Yes. And we have had tales like that in the past. But again, it is good to remember. Ũndũ ũcio constitutionality mũhũthũ. Gũcenjia counties that require gũcenjia gatiba, because it's very clear gatiba inĩ county nĩ 47. Yes. Ũguo gũcicenjia nĩ kuga no nginya ũcenjie gatiba. That might call for a referendum. It's not a very cheap affair. Ti kaũndũ kahũthũ ũguo. Yes. Na ugĩte marendekithia ciko Kiambu rĩu yahũranio maita maya matatũ. Ĩu ĩkorwo ĩ Thika na kĩ? Kwĩna marendekithia yahũrwo maita matatũ ĩgĩe na county iretwo Thika. Yes. County ĩyo ĩngĩ iretwo Kiambu East na ĩyo ĩngĩ ĩtwo Kiambu West. Ciume county ithatũ. Yes. Tunaona kisiasa vile kunaelekea. Jua kisiasa unaona. Nyamũ no ĩtũre meng'ima. No ĩngĩnyihanyiha rĩ. Tondũ ndĩronire nginya Judy Njomo na nĩ me gatarũ-inĩ kamwe ga kũhurumũrwo. Kiambu Leaders Caucus. Yes. Makauga nyamũ ĩngiunanwo rĩ. Ĩngiunanwo maita matatũ rĩ. Yes. Actually marauga county ya Kiambu nĩ marginalized. Yes. Guoka nĩ mũgaĩre wa indo ũkĩringithania na ũingĩ wa andũ arĩa ĩnaguo. Yes. Somehow they make sense. They make sense. On that they on make that sense. One they make sense. Tondũ ũngĩrora rĩu county ta ya Lamu rĩ, ũcompare na population ya Kiambu rĩ. Two worlds apart. Yes. No rĩu haha kugaya county ni pagumu kidogo. Hapo kuna kisugumkuti. Tena ni vizuri pia watu wakumbuke ũndũ ũcio ũngĩthiĩ ũhĩtũke rĩ, they can have a serious ripple effect. Yes. Andũ no mauge ona itũ rĩ nĩ gaywo nĩ unanwe nyamũ. Nĩ gũthiwo na rũĩ. Ona kũrĩ andũ angĩ ndĩronire magĩthiĩte mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩraikaraga kũrĩa Bomas ya kamĩtĩ ya Kimani wa Ichung'wa na Kalonzo Musyoka. Yes. Andũ nĩ maragĩtwaraga mateta. Ndĩronire andũ a kuma kũrĩa rũgũrũ. Is this the Sabaot? Yeah, the Sabaot, yes. Makiuga ona menyũrĩrwo kaũntĩ yao. Yes. Tondũ nĩ marauga nĩ magire identity. Yes. Na gũtirĩ kũrĩa matungatagwo. Rĩu ũngĩenyũrwo ũguo Kiambu ũtuĩke nĩ yenyũrwo rĩ, ũngĩigua rĩu Murang'a nao mokĩra. Itũ nĩ njarie mũno. Andũ a rũgongo macani-inĩ nĩ twariganĩire. Tũgayanio na imera andũ a kahũa na andũ a kĩ? Andũ a macani. Yes. Ũigue ikamba nao mauga Kwanza Kitui ni kubwa sana. Actually no nĩ marathiĩte actually andũ atongoria kũrĩa Makueni na Kitui. Yes. Nao nĩ marendekithagia ona kuo kũgaywo. Yes. Marauga kwanja Kitui nĩ nene mũno. Yes. Na nĩ ma ũngĩrora mabu-inĩ ĩyo ti nini. No geographically rĩ nĩ nene, but population wise ndigwĩciria nĩ nene ningĩ ũguo. Ata kuigua ata sisi tunataka kwetu kugawio. Yes. Kwanza andũ a Nyandarua nĩo magĩkorwo mbere. Nĩ anyũranwo. Yume igĩrĩ. Yume ici. Igĩrĩ. Amwe maikare na swimming pool. Arĩke na waru na karati. Andũ rĩu politicians rĩ rĩmwe nĩ meciragia nĩ kũndũ kũngĩgawa nĩ kũgĩa opportunity cia kĩwĩra. Of course. Na rĩmwe mũndũ nĩonaga mwena ũrĩa wagaywo rĩ nĩ stronghold kĩ? Nĩ stronghold yaku. Akamenya rĩu we nĩ ahũthĩrio campaign na the mechanisms of going into leadership. Yes. No maririkane atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wetagwo JJ Kamotho. Niwe warĩ point man wa Daniel Toroitich arap Moi. Central. Yes. Na Mungu awalase mahali pema peponi wote wawili. Kamotho nĩ athire kwĩ Moi akĩmwĩra atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa Kangĩ Mogwe hana rĩ mũnene ndĩ mũhatĩke ndĩrakwĩra mĩcũkĩ rĩ maũndũ marĩa aranyonia kũu rĩ nĩandindĩkĩte ũru. Mũtũkũbu raici baba. Ndugu agĩtaga Nyayo. Mũtũkũbu raici baba. Nimekimbizwa vibaya. Sasa unataka namna gani ya mtu? Sema vile unataka sisi taangalia tu. Sasa nimekuja na idea baba. Unaona Kagema kuna pande moja kubwa sana. Unasema pande moja kubwa namna gani ya mtu? Tukiata na mto niwache pande hii Mizoke tumwachie alige na huko kwake. Na gũgĩthiĩ ũguo. Oya sasa kama Kamotho amesema nataka tupatie yeye constituency wapi wapi muzia nini. Ndio ndio wa ABC. Etagwo ECK. Etagwo ECK. Ndio kwani there was a Kalenjin guy. What was his name? What's he called? There was that guy. I see his face, I'm not remembering his name. And Gawia Kamotho constituency kidogo. Yuage. Badia ye mali yake. Yeye anapiga campaign mingi. Kwa sababu mara kwa mara nimesema katika magazeti, kwenye ma television Nyayo za philosophy mpe. Asante sana baba. Umenisaidia sasa kampeni, nimebaki na watu wangu. Sitashurutishwa na Mizoke tena. Sasa mimi tutakutanaga bunge. Akigwa kirauri na akirumio. That was 96. 96 niguo kwagairwo. Ikigaywo. 97 yakimandithio. Kirigithio thi ni njakwe. Ona agairwo. Agairwo. Ahetwo easy walk. Bado alilimwo. Yes. Sasa uliendaje? Naona ukavinya vinya tena. The three of them, I'm sure, are together and they talk up there. Ira no mundu no wandiĩkĩte munene. We nawe nĩ wandindĩkaga mũno ngaĩrwo kũndũ coke ũngore. Sasa siasa siwezi kudisha wewe. Ndio ni secretary general wa kiama. Sasa lazima ningekuonyesha fupi. Mwaje kelele tafadhali. Rĩu mũtindo ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, icio cierĩ rĩu kangĩ bara mathioya. Yes. Rĩu cikoragwo ciĩ protected constituency. Yes. Rĩu cierĩ thaa ici rĩ. Ciĩ rũgĩo-inĩ. Ciĩ rũgĩo-inĩ tondũ rĩu rĩ, kwarorwo numbers rĩ, itirakinyia threshold. Yes. Ai muno kama uchegera ugaetagwo Zakias Chesoni. Ocio Chesoni. Ambia Chesoni atafutie kamuthu mahali ambaye atapata kuumwa na kichwa. Ũguo ukiuga atĩ nyamũ igaywo nĩyothe kũgaywo ũrũgame na bado ma death. Rĩu macote makiuga atĩrĩrĩ, tũngĩtigĩra wa matangi kũu kũu erahagĩra rĩ, ĩ tũmũtige kũu haha gatagatĩ rĩ, haha nĩ nguoya thaa ithatũ nawe woe kĩ haha ũguo ithatũ ũthiĩ east tũrĩ erĩ rĩ, nĩtũgũtindĩka matangi mangĩaũka mũno mũno cigagĩtwo ũguo macoke maigue rĩu ici ingĩ ciongererwo rĩ, ĩmwe marauga atĩrĩrĩ Kawanjikũ. Na UDA Kawanjikũ. Ũngĩraigua macoke maigue mũndũ ũrĩa ndahorire igomanagio na weekend nake nĩetemere wengĩ. There are never guarantees in politics. None. Never. Ona gatiba gaka tũrahũthĩra ũmũthĩ rĩ, gaka twahĩtũkire mwaka wa 2010 rĩ, yes, ũrĩa andũ na ndikũmagweta na marĩtwa nona makĩũĩ, yes, monete nĩo gakũguna. Yes, mama kireta metha gĩthurano gĩa 2013. Yes, waliona kivumbi. Acio ũngĩenda kũmenya politics itikoragwo guarantee rĩ, ona ũthurĩtwo itirĩ guarantee rĩ, thiĩ ũrie Clifford Ferdinand Waititu na Mike Buffy Sonko. Yes. Hawa watakwambia baba sitaki mimi. Hiyo baba mimi sitaki baba mimi. Sasa hiyo bibi hai hiyo hai. Hiyo hapana. Hiyo ndio yakaondo. Hataje. Yes, I did guarantee. It has no. Siasa. Itagwo siasa. Yes. Na siasa cia mĩhaka nĩ hiũ. Yo yauga ndauga ũũ Kang'ata atigĩrwo mũgoiri. Siasa cia mĩhaka nĩ hiũ. Kũrĩ marenda counties, kũrĩ angĩ marenda constituencies na wodi bado. Yes. Rĩu hapana siasa kidogo. Hapana kidogo. Na mutasikia tu. Mutakuwa hapa hapa. Witaja. Na tutakuja tu katika njia hiyo. No, just as a by the way. The last time we did a mĩhaka ya constituency ya mũrĩkĩtwo ya review irua was around 2009. Well, 2009 thereabout. Yes. Na he handũ andũ a gĩcigo gĩkĩ gitũ arĩa marĩ kuo ũtongoria-inĩ hĩndĩ ĩyo macũngire. Macũngire tia mũno. He handũ macũngire. Wega. Ũguo arĩa megĩtĩ-inĩ thaa ici. Yes. Mangĩcũnga ta arĩa marĩ kuo 2009. We can think deeper. Nĩ tũkũinanga BBI. Nĩguo. Macũngire kidogo. Na andũ macũngire arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Oh yes. Magĩkĩrio kana makĩiywo maiyo. Super draw. Raure. Kevuti rĩ. Kevuti. Yes. Kevuti nĩ mũndũ wĩtagwo Kevuti. Etagwo Kevuti. Yes. Mena mũtumia wake rĩ, nĩ maraiguanĩire magũre kuburi njerũ ya kũrĩa. Yes. O kwao. Tondũ rĩrĩa menayo rĩ, cabi itigarĩte oro igĩrĩ. Rĩu methe kuburi ici cia kĩrĩu ciũkaga na cabi ici ithano. Ithano. Nĩgetha cabi ici ithano rĩ, magayane mũndũ yake mena mũtimia. Na ici ingĩ igĩrĩ rĩ, methe nĩ ibo ũrĩa mangĩhoka nĩ maraiguana kwa maritha rĩ, tondũ nĩ mũhonoku na nĩ atongoragia gĩkundi gĩa atumia kanitha rĩ, nĩwe mekwĩhokera cabi irĩkũ? Thubea. Yes. Tondũ you can never be sure about keys. Na cabi nĩ ciũraga. Yes. Na kĩrĩa kĩratindĩkĩrĩirie ũhoro ũcio wao kwenda cabi nyingĩ rĩ, nĩ kĩũndũ kĩrahanĩkire Kĩbuti. Yes. Nĩ andũ we marerete ciana ikaigana na ikagũrana na imwe igakĩgũrwo. Yes. Mũtumia maratuĩka nĩ megũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mau Naroko. Mau Naroko. Gũthiĩra ũmwe wao kaũndũ. Yes. Kĩbuti kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, we ona ndendete thabarĩ icio ndaihu. Ndenda thabarĩ cia kũraya. Ningĩ Kĩbuti nĩ akinyĩte handũ ha kũragia atĩrĩrĩ, mwena wa arũme nĩ a me kũu. Akĩrwo nĩ wa Ndĩritũ. Ũcio ndanyuaga. Nĩ wa Cibi. Na Leonard. Kauga Leonard. Na wa Cibi. Ĩyo ndingĩmĩthiĩ. Niĩ ndikũhota gũkũmwo na nĩ ndĩhĩire gĩtĩ kĩa ngari. Andũ acio rĩ, monaga tarĩ o makoragwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩte ma matu-inĩ. Gũthima nĩtũthomagĩra thiĩi nao. Kendigwo ndore mũciĩ. Mũtumia nĩ athiĩ arĩ we. Yes. Rĩu mũtumia akiuma rĩ, Kĩbuti-inĩ akoretwo nake acomokaga tene we. Tondũ arĩ ona ibata rĩa matuka-inĩ kĩ? Ma kwao. Wabici, ibata rĩa kĩwabici. Yes. Mũtumia marathiĩ o kũndũ gwĩtagwo Mau Naroko. Rĩu Kĩbuti nĩ araumĩte, mũtumia nake aumaire ti gwĩkanyĩra. Kũrora mĩrango yothe na kũingĩra mbathi-inĩ. Weka atĩa? Marakiumagara. Mau Naroko ti haha. Mau Naroko nĩ thabarĩ. Hapana, hapa. Kĩbuti nĩ waku? Kĩbuti rĩ, kwao nĩ mũcũngũca. Mũcũngũca. Na ũyũ wa gũkũ ũguo Mũrang'a. Kuma mũcũngũca ũngĩkeĩkĩra Mau Naroko rĩ, nĩ ũgũthiĩ. Nĩ thabarĩ. Yes. Rĩu Kĩbuti kĩarĩkia wĩra wakĩo rĩ, na maũndũ make ma matuka-inĩ rĩ, ndegũkĩyumagaria na ĩrĩa ya gũkĩona bara. Yes. Nĩ mũndũ wa mbombo. Ĩ mũhũyũ. Nĩ mũregiura. Mũhũyũ wa mbombo. Endaga super dark. Na nĩ endete mũno gũthiĩ Hawa Jane. Tondũ Hawa Jane nĩ maheo straw. Rĩu kegi nĩ ĩnyuagwo na swag ĩna straw. Yes. Na tondũ andũ aya menderu cia iniũrũ matiendaga mũhũyũ ũcio. Aragĩkĩrĩrwo ya straw. Yes. Aragũtha ici igĩrĩ. One njĩra. Aracoka aratindĩkirwo kĩmwe nĩ mũrata. Erwo igĩrĩ nĩ ikũhorera bara. Ongererwo kĩngĩ kĩmwe. Ongererwo kĩngĩ kĩmwe. No ũcoke ũtinĩrio kaũrĩmĩ hau nja. Yes. Hau nja hatia mũndũ wa nyama cia emu. Ĩ cia kuorota. Nyama cia haha. Ĩno. Ĩno. Yes. Na kawei. Ndio. Agĩthiĩ rĩ, akinya mũciĩ rĩ, arakĩnotisa kũrĩa nĩ kũhi? Nĩ kũhinge. Nĩ gũkanyĩre. Ndio. Ehutia mũhuko rĩ, araririkana o rĩmwe macabi marĩa akona mo make rĩ, akũmatigĩte kũ? Kũrĩa nyũmba. Twagĩtigire mũtumia nyũmba agĩcomoka. Rĩu ti akĩrigwo ĩ nĩ namna gani? Nĩ thimũ. Aya. Wana Haconi. Nĩ mũcokire. Aca. Mũkinyĩte kũ na ndĩ nja? Atĩ wĩ nja? Kandakwĩra ndĩkũ? Ũnjokerithagia maũndũ ta mũndũ wa natharĩ. Nĩ ũgĩetangĩrĩra ĩ. Thiĩ kũu kwa Manoa ĩ. Ũmũgae kuo tondũ nĩ hĩndĩ twakũra Mau Naroko. Atĩ gũka nĩ mathaa maigana? Ngari ĩno ya wakĩrĩba twĩnayo ĩna gathĩna ĩ. Nĩ matano. Matano ngorwo ngĩka atĩa kwene? Wathiĩ wone mohoro. Kĩbuti arauga atĩrĩrĩ, niĩ Thiĩ kwene niĩ ndĩna gwakwa. Yes. Maheni. Arageria gwĩciria ũrĩa gũtua ĩyo nyũmba. Arona konji ĩrĩa merĩga gwĩkĩra rĩ nĩ ici matati cia raithi na ndekũmĩdamage tondũ wa marakara ma mũthenya kĩ wa mũthenya ũmwe. Yes. Na mũtumia no agũgĩũka. Ĩrĩa gwĩciria nĩ ata na nĩ gũtukire hĩndĩ ĩyo. Yes. Kwĩna ũndũ kwĩna nduma wega. Akiuga atĩrĩ tondũ riko rĩtihingagwo rĩ. O matihingaga riko. Arona ta kwanjia gũthuthua rĩ. Reke nyambe njikare kũu ndĩcirie. Ningĩ ona no akagie mwaki. Akĩhiũhia magũkama. Ona gũtiaga mwaki kũu. Matirĩ na ya gũkama. No gũtikĩaga mwaki riko rĩna kwĩ kũndũ kwĩ mũtumia ti raithi umbũrani ũguo wage kĩ mwaki. Mwaki. Akĩingĩra riko. Aria mũri araria raici nĩ manga kũndũ kũrĩ very boring. Ne wiki. Na no itararona. Kĩbuti thimũ rĩngĩ. Mũkinyĩte kũ? He nawe. Na ntũgĩthiĩte kilomita 30 kuma ũhũre. Ndwethe handũ ũcũnge. Ona matirĩ hakuhĩ gũkinya Njoro. Kĩbuti rĩ ambara ũhoro anja ũmerĩga kũnengerwo. Yaragio kũu riko tondũ nĩ cicokete kũiywo mũno. Arakĩmĩohereria harĩa yohagĩrĩrio. Kĩbuti rĩu anjie gũtindĩkwo nĩ kĩ? Nĩ gatoro. No kũratuka. Rĩu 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 maũndũ maya rĩu nĩ marĩku. Na nja nĩ kũraura. Ndariuma. Aragĩcokeria kamwaki hau. Agota arona hĩ. Nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũcũnga. Nĩ ngũturũka handũ haha. Rĩu aroya tũkunia tũkorwo hau na ma metagwo atĩa maya ma Gravilia Robusta. Maya ma mabariti. Mabariti. Mabariti nĩ monganagio rĩrĩa maitĩka nĩ mega ma gwakia mwaki. Ita mabariti rungu. Yes. Igĩrĩra ikũnia igũrũ. Na areka atĩa? Areigĩrĩra. Arerekia. Erekia rĩ. Acũnga okĩra rĩ. Aranotici mwaki nĩ warĩrĩmbũka. Arona hau hena kĩndũ gĩtagwo potential hazard. Nĩ akũhĩra riko. Arauga rĩu ehakanie. We na mwaki mahakane. Arona mũtũngi wĩho magũrĩte gatene wa cuma. Mũtũngi ya cuma ndũĩ nĩ yathirire. Yes. Wĩiga hau. Coka aroya mũbomu ũrĩa wĩikaragĩrwo riko. Arehakania kĩ? Naguo. Naguo. Ĩ nĩgetha in case akagaragare akore kũgũrũ riko. Athua gũcũnga ũguo kĩrakona hĩ. Ũkwega mũndũ nĩ wake atĩa? No ahĩre. No ahĩre. Ndakĩhorie mwaki. Rĩu harĩa ahoria mwaki ningĩ kwĩna heho. No ũguo nĩ kũraura nja. Ĩni. Na ngĩũhoria. Rĩu iria gatoro karahania ta gacika rĩ. Mbaka yao rĩ. Ĩikaraga oro kũu ũguo ĩbureragira igũrũ rĩ. Ĩrona handũ ĩngĩka atĩa? Nĩ nyau nayo ĩngĩona ũkomete handũ nĩyendaga gũka hau. Ĩigue kwa ũrugarĩ. Kĩbuti araiguire ya mũranga-inĩ ũyũ. Okire ti kũmĩikia. Ĩrathiĩ riko ĩrahuria makara. Mararũgĩra kĩbuti kĩu. Nguo. Ndanakĩgĩa na igoti rĩake atĩ endete mũno rĩ. Nĩ rĩragĩire marima we maigana. Ahora mũtumia o rĩngĩ. Bwana Ashoni. You. Nĩ mũkinyire? Bado. Mũtigĩtie kĩu? Nĩ ndĩ twĩ Naivasha. Rarai na kũu na inyuĩ nĩ mũrangia kwenda nyinyi. Thaa ithano cia ũtukũ thaa thita. Mũrarĩ huko. Mũgire hĩra gũkũ. Kauga karora kegothi kauga. Akauga cabi nĩ ũraneanire kwa wa maritha. Ingĩgakora gũkũ cabi ciakwa citarĩ kuo kana kwĩ kũhingania rĩngĩ. Nĩngeka kĩũndũ. Ndĩrarĩ wa kũhĩra riko. Igoti rĩrĩ ndarũgamĩrĩire narĩo. Ũhiki twetĩtwo nĩ waki nĩ wakwa. Na nĩwona nĩ rĩacoka rĩacinwo nĩ mbaka. Njaũ nayo yatinda ĩkĩania kũu ma. Ĩikagĩrio mahuti nĩ njũmenyeire kũ. Mũtumia nĩ aragĩkinyire finally. Yakinyire finally. Thaa mũgwanja ĩna kuota. Cia ũtukũ. Kĩbuti aragĩũkĩrio. Yahũra mwaki ũcio maĩ wothe. Monyo ule wa kinyozi. Yes. Jonjo. Monyo nĩwe waugire atĩrĩrĩ, maguta mongererwo o rĩrĩa ndetuma mũrĩnga. No, no, hiyo ni kama kujifichio. Kina mramba kidogo. We irori thikũ ici rĩtirenda itheru. Irori? Yatwaragia na mĩhehu. Irori rĩa ngari. We. It's no joke. It is not. We. Oh yes. Ndĩrona mũndũ akinya pa harĩa bombo-inĩ acenjia cura. Wega biũ. Kengwĩre ũmũthĩ. Okorwo kwanja ngari yakĩtie tawa. Yes. Ĩ wa maguta. Ũcoke ũnyitwo nĩ ibata rĩgũbatara atĩ wĩkĩre ngari njaca. Kũmĩarahũra mwana wa Jesũ rĩ. Nĩ ũgũcaya. Yes. Nĩ ũgũcaya. Tondũ nĩ wega mũmenye wega ta wega. Andũ arĩa mena Prado thaa ici maraihũria na kĩbaũ. Bauni. 18 to 20. Bauni. Bauni. Oi. Yes, arĩa mena V8 nĩ 20 kĩndũ. V8 nĩ 20 kĩndũ na LX. LX 5700 ona ngwĩciria nĩ 25. Na rĩu ũngĩcoka ũkorwo ta rĩu ũrathiĩ gathabarĩ ka haraiharaihu rĩ. Yes. Ta rĩu wakeruba na gathemba tondũ nĩ marathiĩ Eldoret rĩ. Yes. Nĩ magacaya kĩirori. Ona korwo nĩ andũ mekaga mathabu rĩ, nĩ maingĩre nda ya nyoni. Moe umba wa kũndũ kũrĩkũ? Wa LD. Nyamũ ĩyo nĩwona ũguo ĩruruma ũgĩkamba. Saimwenyu auga atĩrĩrĩ, yakĩo yaruruma ũguo rĩ, atĩ ĩnyuaga gakombe karĩa gaka nako kĩanyitĩte 6 ũũ tũtatũ. Kwamba kũihũria kũu. Andũ arĩa rĩu mena rĩu mĩhĩrĩga ĩno ya ĩtagwo Outlander, gĩkĩ kĩrĩnji kĩu kĩa Outlander, RAV4, Harrier, cio marathakĩra kĩndũ 13 15. 15 nĩ hau. Yes. Jasa. Jasa. Full tank. Yes. Nĩ wakĩona ũgĩcokete Mondo 15. Na ti atĩ ũgĩkĩra atĩ 50 ago ũrathiĩ thabarĩ ya kũraihu. Nĩ ũhũthũ nĩ ũkũmĩongerera. Ta rĩu rĩ, ĩno weta 5700 ĩkinya Voi nĩ ĩkorwo ĩna itawa. Ũmĩrangĩte wega rĩ. Nĩ meragia. Ũguo no ũrĩongerera irũri Voi. Yes. Akorwo ũrathiĩ Mombatha. Kwanja ũromĩkĩra rĩu ĩrĩa ĩtagwo V Power, ĩyo nĩyo ĩhingũraga mĩberethi mĩmero yayo. Mahũri makahingũka wega. Makahingũka rĩu. Wakorwo nĩ iria ciĩtagwo ML350 gũthiĩ na igũrũ iria ciĩtagwo 4matic. Jason nayo nĩ ũkwenyeria kidogo. Na ici ciĩtagwo ngari ici ciĩ kĩndũ gĩtagwo Quadro Turbo. Na mũno icio nĩ Audi. Yes. Ti twin. Quadro Turbo. Yes. Yes, kũranga ũguo gũthiũrũrũka roundabout ya Globe rĩ, nĩ ũkũnyuĩra gakereni. Yes. Rĩnji ĩno ya stew rĩ, gĩtoero ĩraihũra na cigana? Kamiai. Kamiai tene jaza ĩrarĩ kuma ngũ inyanya. Thaa ici nĩ karahũra kĩndũ 10500. Na ndũgakinyithĩtie cuma na ũmenye harĩa na ũmenye mathabu mau mũreka inyuĩ ma ngari icio rĩ ndũrĩ ũrakinyithia ngari ĩyo cuma na he handũ andũ acio wĩkĩra maguta rĩ me matharau mainainagio ũguo ĩgekindĩra koguo ĩinainĩtio rĩ nĩ ĩrahũra kĩndũ 11. Yes. Rĩu hau ha cuma ehera hau ha cuma tigĩra cia mũingĩ tũtigĩre 2NK tia kwambatia ngari yaku cuma ndona cuma ĩyo ti ngari ciothe iganagĩra rungu ĩkinyithia ngari cuma atĩa kwa makiuga makinyithia cuma rĩ nĩ ninaga vacuum gatigaraga itangi-inĩ Sami either wĩ no ĩrĩ ikũrũkia ngĩnji ĩ wega biũ ĩri yakwa yakwa ndarahũrĩte nĩ ũreraga ndamĩhũrĩte mũthenya ũngĩ thiĩte ũthoni wa mwanake ũyũ wa mwene Nice Digital mũkombozi etagwo Josiah ngĩmĩhũra ngũ inya ndĩ harĩa Njomoko ngĩciria nĩ gũthia thia yaningĩire mũjagwa gũthiĩ na gũcoka ndwĩ nawe nayo nĩ ũrakĩmĩhihinya kidogo ũkĩrĩ mũhihinyi wa nyamũ ngari rĩu andũ matirahihinya thaa ici marekire nyamũ ĩrĩa ĩtagwo eco na gatawa kau ka ngirini kehera ũkarekia maguta ngari thaa ici nĩ ĩthakĩre eco na andũ arĩa ngari cio itarĩ eco mena thĩna mũingĩ mũru mũno tondũ nĩ ũthikĩrĩria revu especially ko ndũrĩ discipline ya revu yes utasaya kidogo na ndĩrakwĩire nĩ ũikarangĩte ũtekũigua tumbaro ikirĩte ciaiyirwo mĩciĩ dadi actually nĩ ona intake ya maguta nĩ ĩthiĩte thĩ yes it's very true andũ rĩu rĩ ndwĩ rĩu rĩmwe no ũkore hihi igoti rĩgĩethwo handũ no hau rĩrethwo rĩ andũ matigane nao kana mahanyihie biũ ona rĩcoke thĩ wa rĩrĩa rĩrethagwo yes that is very tarĩu nĩ ndĩraiguire last week matatu operators cia kũrĩa Nanyuki makenegena makiuga rĩu andũ marathiĩ stage no matirathi kũingĩra ngari marathi gũtũmana gũtũmana is true atĩ kũndũ marakua ngari ta 100 rĩu cinyihĩte cia gũka Nairobi goka kĩndũ 40 50 in a day ndĩraiguire wamĩtia gĩtura nĩ maramaga kĩanda yes nĩ makauga mararĩo rĩngĩ no ti gũtheke box thaa ici tondũ niĩ nĩ ndĩmĩrĩ rĩ ya nĩũĩ nĩ ĩrĩ tambo kubara mĩrango ũguo yamba ĩ mũrigo ũiguaga makwĩra mbũca mbũca anga nĩtũkũmĩongerera ithatũ kama hiyo wikirite 10,000 nĩ tũkũmĩongerera mbũca aja mbũca tũrĩma tũu rĩ ndĩngĩaga gũkunda na tũkiuma na ĩ mũrigo maicio na rori ici cia road show ũraigua ruti ĩmwe na no gũkũ Central nĩ ya kũnyuĩra 40,000 wega kana chuani yes na andũ a nduthi rĩu gũtagĩkorwo ma 50 ũrĩa mekĩraga gachuani hakuna angĩkorwo rita nĩ 210 na kĩndũ rĩ yes chuani nĩ maguta maigana atĩa ũmenya chuani rĩu nĩ ona andũ a bombo nĩ mararega kũmĩa cost ya kũrani bombo rĩ tondũ bombo yakĩo nĩ ĩgakira no thaa ici ũngĩthiĩ bombo-inĩ gwĩkĩra maguta rĩ yes ngiri nĩ ĩrateng'era ai ngiri ona ndĩrarahũra ai nĩ ũmũthĩ nĩ ngũrete kũrehana tawa na andũ arĩa rĩrĩ arĩa ora ora ĩno akimbo rĩ ndigũgĩthiĩte ngari yakwa ĩna tũtũ twĩrĩ ndarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ndĩranjĩra atĩrĩrĩ ndo nimeanza ngĩthiĩ kũinamĩrĩra thimũ-inĩ ũguo thiĩ njike amemaliza ndakora mũrũ wa ithe witũ e mbere harĩa agĩthambia windscreen ndamũria atĩrĩ we no wekĩra maguta ndamũria atĩ ngari ĩno ndoka nayo ĩna ngĩnji ya twĩrĩ na ndĩrambatia rĩmwe mau nĩguo maigana ndamba kũhoria ngari maita matatũ acoke anjĩre atĩ amba ũthiũrũrũke wone nĩ ĩkwambata ndamũria tice yage kwambata agĩa bahati ngĩkinya harĩa ha Kairũ rĩ kambata ona bobo ya maguta arakĩringĩrĩria kũmanungĩra kwanja arĩa rĩu mena 4 lita rĩ ũyũ gwĩ brand ĩho 4 lita ya betũrũ Ngwe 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 mr mr ngwe ngwe Shuka. Ngĩngĩcwe. Ĩkũmendia. Mũndũ ũyũ ũtarĩ na bunjo wa ũhoro wa maguta mũno nĩ Prince Saimo. Ona jeci ĩno ya nduthi ici icokete kũgamba Thika Road we ndwona ndwĩrĩgĩte kũhĩtũkwo nĩ Eh, itigamba. ici cia atĩ yũkaga kũhĩtũkĩra gatiga kũgamba Kuna. Kwanja wetu tũgambaga ta njũkĩ. Kĩario nginya nĩ tũraikio Zambia. Tũraikio free. Athiaga andũ event na mũndũ na sound yake rĩu agĩka mathabu ma event rĩ rĩu akĩra nginya mwene event nĩamũrĩhia na tondũ no akorwo na backup generator in case thitima ciũre rĩ eharĩria na ngiri ta igĩrĩ nĩ ũndũ wa maguta ma generator. Nĩ ĩramanyua andũ Ĩramanyua. mĩrĩ. Na watu wa event arĩa maratũhe event rĩ ma understand mũno matuerewe. Thaa icio na thitima andũ arĩa makoragwo na backup generator automatic rĩ nĩ irora generator ya piki ũgathiĩ ũkamĩhoria literally. Mambe mũikare nduma. Gũikare gũtacirĩ. Yes. Nĩ tha-